Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, rũũĩ rwa Yala rũkoretwo rũkĩgwetanio na maũndũ marĩ na magigi, guoya ona ma kũmakania kumana na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo rũũĩ-inĩ rũrũ. Mĩĩrĩ ya andũ 21 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ rũrũ ĩtigĩte mũingĩ na kĩmako, na ciũria nyingĩ cirĩ na kĩriga ya nũũ ũragaga andũ aya, moragagwo nĩkĩ, na mĩĩrĩ yao ĩkinyaga rũũĩ-inĩ rũrũ atĩa. Rĩrĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ngero cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ rwambĩkĩte ũthuthuria, makanitha matiganĩte nĩ marũrũnganĩte rũũĩ-inĩ rũrũ gũtabania mahoya. Sisi kama Wakristo, sisi kama waumini tunasema haya mabaya ambayo tunayaona Mungu atatujalia, na yale ambayo yako mbele yetu Mungu atafukuza na tuwe na amani. Mũthikabu Tobias Opondo nĩ akũmithĩtie njũragano ici, na oho agokĩrĩra thirikari akiuga mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩrakinyĩte namba ĩno, korwo honge cia ũgitĩri nĩ ciaiyũkirie makaya ma aikari tene arĩa kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũra riboti ĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno. Tumejaribu kupiga kelele na hasa wale ambao wanajiita wasimamishi wa sheria hapa Yala wamejaribu kuwa mbali, na badala ya kukuja huku huwa wanakimbia kwenda kwa pombe. There are still bodies lying along River Yala, and one is just down here and the other one is 300 meters from here. Why is it that the police has refused to come and collect these bodies? What is the interest? And this is adding more salt, because if it was not for the community making noise and the media highlighting this story, the world could have not known that there are bodies being found in River Yala. Maugĩte kuona rũũĩ rũrũ noruo aikari mehokaga harĩ maĩ mao ma kũnyua na ma mahũthĩro, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩgacĩrithie ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona rĩu aikari matigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maji haya tunatumia tangu utotoni mwetu. Maji haya tunatumia kwa mambo mengi. Hata huku upande wa Siaya County offices wanatumia maji kutoka hapa mpaka Bondo, na wakikaa vile wanakaa, tunaona ile kitu ambayo inaita korera itarudi kwa msimu huu, kwa sababu maji lazima tuchunge. Ahũranĩri a ihoto cia andũ nĩ mambĩtie gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũtheri harĩ kĩriga kĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.